bururi one witu ithuothe na gutire mundu rauma bururi athie kundu kungi gucaririe muthuri uri na uge wa kunyitithania andu uhunjagia uhoro wa thayu to Kenya tu ona nja ya Kenya ni acerete mabururi-ini maingi muno thiini wa guku gwitu Africa ni athomithitie atongoria aingi o ndomwe na guteithia Wanjiku kumenya niki arabatara. Ndiraria uhoro wa Bishop David Zagana no wa kanitha wa Goa. Tuteithiririe na ciuria kana mawoni mahindini ta maya kuri na wagagu kwitukira namba itu ya SMS ni 22488. Dereti itoni uhoro Uiguano na Thayu. Na tuguda kuroda kugweterane ati bururi ihindini riri ni uronekana uri na aria marendo na aria marendo ungi. No undu wa bata ni ati gutiri ureherera uri ungi. Ithuothe turi andu a Kenya na ni tubatie kumenya uria tungiikarania na thayu, ni tubatie kumenya uria tungiguana ona hindi iria turakararania kana ona hindi iria kuri na ngarari. Iyo ni dereti iria tugukorwo twi nayo na nikio gucaririe muthuri gwitwo Bishop David Zagana atuteithiririe na uhoro ucio. Karibu sana na geitheka. Thengiu muno kama na udekere tondu wa riri gwetaga riria kwina wagagu riria kwina mathina gwiciria ucio niguo wira wakwa niguo na ni uroneka ni menyete wira wakwa tondu ungenyita gutari mathina ndahota kurigwo nike wanjitira niguo ala ijo koretwo atia na kuria Goa no kwega Goa ni kwega tukoretwo twina maundu maingi marathie na mbere na ni no ngiumagarite muno ndi ndiracokire kuma Kinshasa thiko igere thiru kundu kuria ndira thomithagia atongoria na mbere yo ndirari kuria gwitwo Gambia riu ndiracoka ndirokera Ethiopia niguo nani no ngoretwo nyumagarite Goa ni kwega riu ni mahinda maria tukoragwo tukiri na mihango mingi muno ya gukiguithania andu na tugikiharagiria ni undu wa mwaka gugithira tondu ni ukirekeire guthira wira ucio urutaga bishop ri ngai no we ungihota gukuriha thengio muno na ndio no gakuriha na ni andihaga niguo kabisa ni ndegwa wagweta bururi wa Congo wagweta bururi wa Gambia na wagweta bururi wa Ethiopia macio ni mabururi mari thiini wa Africa niguo guikara gwota guku Kenya guikara gwota guku no gukire tofauti yakuo okundu kuri wega na no okunderu wakuo tari ukuria turari Congo Kinshasa ando kuri kuri urugari muno makiria na ando cio wa maroroko na ni andu mari utonga muingi muno ginya thahabu na indo cio utonga ni muingi muno no methina muingi gutukira irio tutari thahabu thina uria wetagwo thina na thina wao umanite na gukorwo matire makorwo na thayu uria turari uhoro waguo muthenya wa umuthi maumanite na kundu history yao ekoretwo ri ya bara o mundu ni arendo ri ungi magakorwo na bara gatagati-ini kao na magakorwo na bara na aria mamarigiceirie bururi iria marigiceirie koguo riu ukona na nikio turamathomithia uhoro wa guikara me hamwe koguo wathie Gambia wakora Gambia nao maturite rungu rwa rothamaki wa dictator ira muno ina marakinya handu marakireheria mutongoria riu ningi undu ria uramakirie muno ni ati marauga ona kaboshi kabao dictator kabore alikuwa ando ni makinyaga handu makamenyera na utongoria fulani makabire ukomisio ciongi iko guo mabũrũri macio mothe ri maikara mahana ta ithwe maundu-ine mamwe no ni kuri maundu tungiruta kuma kuo kuri Ethiopia turacemanagia na andu refugees aria maumite Africa nio turathomithagia makathamira ku Ethiopia othe mararira thayu makiugaga uria mangienda bũrũri wao wagire mainuke maume kampu ya refugee riu kaigua othe na tare tondu ni ndiramathomithagia uhoro wa uria mutongoria uyu ni kwandiki ni kugia na kioneki kiega na agina mibango miega ri makanjira nginya na matingihota kugia na kioneki tondu riu kioneki kiao no gia thayu kwao mucii na mati uria gwaikara rucio maundu macio mothe manyonetie ati bũrũri uyu witu ni tukwenda tweke uria wothe tungihota tuiguane tugie na thayu nigetha tutikagerere kuria mabũrũri macio magereire uguo thayu ni kindu kia bata thayu ni kindu kiega thayu ni kindu kia bata muno makiria muno na gutire maundu maingi mangithie na mbere andu matari na thayu wagaga niki thayu wagaga ni undu wa wa mbere tukoragwo turi andu tofauti riu ni nawe Kamau turi a Kenya na ntorari ruthiomi rumwe no ni kuri maundu mangi maingi muno tungikorwo tutahana-ini tutanyitanagira na tunginya tunyitanire tondu tofauti ya kunani na kana uri ungi
ni hari maundu mamwe matunyitithanagia gukira maria mangi tugayukania na korwo andu othe no merute kuroraga maundu maria mamanyitithanagia ni maingi gukira maria mamuranagia andu na no guo bururi to yohana tuli andu a mithemba mingi tuticiari tukundu kumwe tutire kabira imwe tutire na exposure imwe ya maundu no tuhote kurora maundu maria mangi tunyitithania nigetha twage kugia no horo wa kwaga thayo ni maundu ta mariko guo kwa maoni maku Bishop Thagana manginyitithania a Kenya tondu ngiuria kiuria kiu ni kurikana ndaririkana ati tukoragwo twi ndugu muno tukoragwo twendaine miaka eno egi no gwakinya ni mwaka wa githurano tukamukana undu wa mbere ro tubumburaga muno ni ukabira ukabira ni thina munene muno bururi-ini uyu witu na Ngai ni agututeithia tondu ni tutonyete muno thiini wa guo ndu ati ni tukinyaga handu tukona ukabira mbere ya Ukenya na ni makaga muno tondu tuumagara tari kundira ari bururi ucio wa nanja kana kuria thia bururi wa nanja ndacemania na Mukenya ona ndienda kumenya no wakabira uriku ni ngenaga muno na tukahibaniria wega tugakena muno koguo korwo no tuhote ku deal no horoci wa ukabira no tukorwo twikindu kimwe na no turutire wira munene muno tondu no tuthire twambiririe o system ini citu cia mathomo twambiririe o mathomo ini twambiririe guthomithia ciana irio nini tondu ciana uria wacithomithia na itonyo curriculum ini maundu maria mangihota gutuma tuikare ta Kenya tucoke twariririe muno maundu maria matunyitithanagia na tumatware mbere muno gwiciria ni wonete riria kwina mahenya mathi yothe ona mungikorwo mwe handu mukawa-ini TV yakio andu magicindana andu othe manyitana woguo magakungwira bendera cia Kenya tondu ni kaundu kega kau karatinyitithania ugacoka ukarora maundu maria mangi magia kumega koguo no kuhoteke na ningi otorenda na kwira kaingi Ngai we bata muno korwo no tuhote ithuothe kanitha-ini kuonania ati no tuhote guikarania ona twi makabira maingi na andu othe mone uguo kuma kanitha-ini tondu kanitha ni example njega ni voice njega ni kionereria kiega kia urumwe na no tuonania muturire ucio ri mwega muno taberugamira ho Bishop Thagana tondu riri hindirio kugweta kanitha beciria andu a Kenya ni a kanitha andu a Kenya ni etigiri Ngai mari a Kristiano mari Itheramu ona kana acio angi ona traditionalist ni tutigirete Ngai utire mu Kenya geciria utetigirete Ngai niki gicoka gikaingira meciria-ini maitu ngoro-ini citu gigatuma Kamau amene uthiambu no ni akanitha umwe kira kingiraga wa mbere bururi uyu ukoragwo thi yothe ikoragwo na mahinya meri hari hinya wa nduma na hinya wa utheri hari chai wira wa shaitani wa mucukani na wira wa Ngai na maturaga mahinya macio magucanagia na gutire hindi hinya wa nduma ungienda hinya wa utheri ukorwo uri mwega ucio ni undu umwe wakere oguo ndakwira haria mbere rimwe ni tuthiaga tugekira ukabira mbere ya maundu maria mangi mothe ona twi kanitha-ini uguo no undore kabira yakwa gukira uria ungiendora ati twi kabira ya mwathani itha betio ni thakame ya Jesu na o Kristiano kana o religion ni kuingira tuingiraga thiini wayo no tugathie na mbere tugikuraga thiini wayo o uria tugukura no guo tuhotaga gutua matua magima na maundu-ini mothe riu angikorwo kuringana na dini iro tonyete kana githomo kiria uthomete ungithie ugikuraga thiini wakio ni ukuhota gutua matua mega ma uria guikarania na andu aria angi ma uria gwika maundu maku riu koguo gicokia kiuria giaku njugi atiriri no stage cia gukura itumaga ona tuli Kristiano aingi uguo kana tuli andu a kanitha nyingi uguo tukorwo bandu tuli ona mathina macio makumenana taru tha ici ri ukabira wa iguru muno utho wa iguru muno na ngiuga ndirauga gatagati-ini ga Gikuyu na Jaluo ni tondu wa utongoria wa bururi uyu ungiuga atia ni matara aria maratuigua atia ucio ni horo wa Makamau uthuri iguru muno makeria na ni uru muno na ni igitara andu aria marathuthikiriria ingimera ithurano ciukaga na igathira niguo na itigutura kuo
na neighbor waku agutura rĩo neighbor mundu ria muhakanite mundu ria muthia nake kanitha-ini mugutura muthia kanitha-ini nake biashara haria muriganĩtie kana broti mundu ucio agutura ario neighbor waku koguo ni wega muno kwaga gwitikiria ithurano ihinda ithurano gutumenithania na gutuonania ni tofauti no ri ungi tondu ore tuguthie na mbere tukiraihanagiriria kana tukimenanaga no gugucoka kuhuthira ihinda inene gutucokaniriria na riria twina kindu kimwe Ngai ni arathimaga muno na ni atĩĩte Uiguano kiugo kia Ngai thiini wa Thaburi 133 kiugaga ati akiri uhoro mwega atia riria andu me nyumba imwe maikaranĩtie maiguanĩte hau niho Ngai arekagĩrĩria kĩrathimo koguo ni kuga atiriri Uiguano-ini hau niho Ngai arekagĩrĩria kĩrathimo kĩa andũ ithuĩ nyumba itu ni Kenya na gutikumakania kandi Mũgĩkũyũ kana Mũjaruo nyumba itu ni Kenya na mahinda maria mothe tũgũikara tũiguanĩte no mũhaka Ngai agaturekagĩrĩria kĩrathimo kĩa economy riu ni undu wa guo tũraihanĩrĩirie nĩ kuona ũrĩa ũcumi witũ hana nĩ kuona mbeca iria tũtete nyingĩ nĩ undu wa ũrĩa tũrathiĩ tũkĩrumanaga nginya social media na kũrĩa kũngĩ ukona ũrĩa kũhana no nĩ wega mũno korwo no tũiguane na tũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe ndakwĩra rĩrĩa nyumagarĩte na nja tarĩu ngambia ndacemanirie na Mũjaruo na no we ndonire Mũkenya ũrĩa ndonire na ihenya tugukenanĩra ona nginya ona ndũngĩmenya kana nĩ wa kabira rĩkũ tondũ ndĩraigua ndacemania na mũndũ ũngĩ thaici ũguo harĩa ũguo tũkĩnyua kahũa twacemania na mũrata wakwa Mũjaruo wa mĩaka mĩingĩ ũguo no twageithania ndacoka ndeyũria atĩrĩ tondũ we nĩ agĩthiĩ studio ya mwena ũrĩa ũngĩ na nĩ ndoka na gũkũ rĩ ndeyũria atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩngĩgiria andũ matũre mageithanagia ũguo twageithania wega ngeithi cia gĩthũri na mũthuri ũcio wĩ mwena ũrĩa ũngĩ mũrata wakwa Mũjaruo nĩkĩ kĩngĩgiria andũ matũre mageithanagia ũguo ndona gĩthurano nĩkĩo gĩtũmaga tũhĩtanie ũguo nĩkĩo gĩtũmaga tũcambanie na tũmenane no nĩ tũbatiĩ kũrora beyond gĩthurano no kaĩ nĩ tũgũkĩruta wĩra mũnene ũcio nĩ ũhoro wa ma angĩkorwo tũkwehera maũndũ-inĩ maya tondũ rĩrĩ rĩu nĩwona gĩkĩ gĩkuona nĩ gĩtwamũkanĩtie na tayarĩ already no tũraria ũhoro gĩa 2022 koguo ndeto icio itwamũkanagia itiraihanĩrĩirie na ithuĩ mũno no turutire wĩra mũnene mũno thengio mũno Bishop Bagana warora rĩ nĩ ũkuona andũ a Kenya ta tũrakarĩtie Ngai na mitugo itu na ciĩko citũ Ngai atũraga akenaga na atũraga arakarĩte na to Kenya ona nginya individual mũndũ hake tondũ rĩrĩa tweka wendi wake na twamwathĩkĩra rĩrĩa ndamwathĩkĩra ndĩ thagana nawe wamwathĩkĩra wĩ Kamau nĩ atũraga akenetio nĩ ũguo na twĩ Kenya no ũguo no bũrũri witũ tũtingiuga atĩ kũrĩ iherithia tũraherithio nĩ Ngai atĩ kana kũrĩ mbara tũrahũrwo nĩ Ngai no kũringana na ũrĩa rĩu harĩa tũrĩ ta bũrũri witũ wa Kenya mabũrũri maingĩ manakorwo handũ hau ũguo ona nginya thĩinĩ wa history wa kĩrĩkanĩro kũrĩ hĩndĩ andũ manakorwo makuhĩrĩirie Ngai mũno makamwenda mũno makamwathĩkĩra nake akamarathima mũno akamatwara igũrũ makamũraihĩrĩria makareherwo bũrũri ũngĩ naguo ũkamoyo ũkamatwara ũgeni-inĩ koguo maũndũ macio manakorwo mekuo no tũtingiuga atĩ nĩ gũtũherithia aratũherithia no he maũndũ maingĩ Ngai angĩenda tũthome ihinda-inĩ rĩrĩ na Ngai no akene mũno tũngĩnyitana makĩria na tũkorwo atĩ ndeto icio ciothe tũraria cia kũmenana na gũcambania atĩ tũciri praise na kwaria ũhoro ũrĩa twĩ hamwe na ũrĩa twendaine rĩu Ngai no akene mũno gwathĩkĩra Ngai nĩ kuga atĩa nĩ gwĩka atĩa gwathĩkĩra Ngai ta mũndũ wa mbere nĩ kwamba kũmwĩtĩkĩra kumenya atĩ harĩ maũndũ marĩa Ngai endaga na marĩa Ngai atendaga na nĩ gwarĩtie ũhoro wothe rĩ na nduma na maũndũ getha tũmenye ũrĩa Ngai endaga tũmenyaga na kiugo gĩake na gĩkoragwo kĩ wazi kiugĩte ũrĩa endaga ona gũtuĩka ona kĩo rĩmwe nĩ gĩthiaga gĩkaritũhĩra andũ gĩkahana otoguo ũraigua maũndũ ma katiba ũyũ agataũrwo nĩ kĩritũhaga no kĩrĩa kĩhũthũ biũ nĩ rĩrĩa twamũnengera ngoro citũ twambĩrĩria tũkamũragia ũrĩa ekwenda twĩke twathĩkĩra ũhoro ũcio thĩinĩ wa ũkristiano tũkahonokio nĩwe tũgetĩkĩra mwana wake tũgatuĩka andũ a Ngai tũgathikagĩrĩria kiugo gĩake na tũgagĩathĩkagĩra meciria maitũ makagarũrũka Ngai nĩ akenagio mũno nĩ ũhoro ũcio bũrũri naguo ũrĩa wehokete Ngai na ũrĩa mũtuaga Ngai wao
ucio bururi ni urathimagwo na Ngai ni akenagio niguo no na hau twana korwo ho bururi witu wa Kenya na nikio ona ngwathuka togoro na rimwe gwithi gugithukaga tutithiraga biu Kamau bururi witu no thia gwakinya handu ko na toguthira maundu ini uria guthukire no Ngai akarega tondu nitumuhoyaga nitumwendete twana ko niwe mwihoko witu koguo bururi wa Kenya ni bururi uria andu mendete Ngai ni awendete ona riu uguo kuhana uguo kuri ona mwihoko tondu Ngai ni atwendete na ni atui gwiciria we wanona ringi maundu mamwe manoka ringi ona bururi ukaiwo mbeca nyingi ciamba mugathituka icio ciothe ithiete ona mundu gacoka igwa na cio ingi ithiete na mundu no tutithiraga ona kuri oro ukaigua andu nimamenanire muno riu ona gutiramenyekane atia andu magakira metereire igoti handu matwitwe fulani mamakite muno mena hau makona ta gwathira ugacoka ukona orocio no wathira na twathie na mbere muturire witu gathie na mbere Ngai ni atwendete ithuĩ tutithiraga ona tutiguthira ona thutha wa gĩthurano tũrĩ okuo tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na maũndũ maitũ na tũgũkorwo tũrĩ andũ arathime nĩ Ngai rĩu kĩrĩa gĩkaga nĩ atĩrĩrĩ he handũ Ngai angĩenda tũkinye harĩ igũrũ mũno ta bũrũri tũthiaga twakuhĩrĩrio hĩndĩ tũrenda gũkinya gugoka kiundu gia gutugucia makinya maigana na thutha tugacoka makinya maigana na thutha riu ningi ni undu uria Ngai atwendete na mahoya ma andu a Ngai riu ningi tukambiriria guthiathianga tugakinya handu ningi tugacoka na thutha na of course maundu macio maingi ni hindi ya ithurano niguo thengio kuredo mogaga atiriri o ateti na ni dio ni mu kioine na aingi na ni mathomithagia maundu mogaga ucio na Ngai ndangienda atongorie ucio na timuitiriria maguta ucio na Ngai ni kuri mundu athoire Ngai ruriri athoire Ngai ndari mundu ona umwe athoire tondu kiugo giake nikio gitutongoragia na nikio turumagirira na kiugo kia Ngai Johana 3:16 kiugaga tondu uria Ngai endire kirindi nenie nawe na mundu wothe ni mujaruo ni mugikuyu ni muturukana tondu uria Ngai endire kirindi gia guku thi ni arutire muru wake wa mumwe nigetha mundu wothe umwihokete ndakore no agie na muoyo wa tene na tene mundu wothe kana ni uriku utire mundu tangitongoria Kamau na maundu macio mamwe uraigwa wagweta maugagwo ni undu wa haria twambiriirie kuga ati ukabira-ini na uria tukurite ni tutonyagia kundu tugia na meciria maitu makafomu undu andu acio matingikona nona nacio matingikona nona guti mundu no mutangitongoria na guti mundu no Ngai athuire no ithuĩ ta individual tandu hari undu tungika kana uria tungiikara tutume Ngai arakare ona angikorwo ni hau mana kamweke ga gutuhe utongoria kana gututonya utongoria-ini ri kamweke ga ukehere tariu maundu mamwe maria tuiguaga kana tukona ri we ndungirora uguo rore wone mundu ucio biu angikorwo ona tari aratuika mutongoria nita araturirio maru na maundu maria marerwo ringi ona ni akunyitithanio na Ngai ona ringi ahoywo na ritwa ria ithe na ria mwana na ria Roho Mutheru yani maundu mangi magwikwo mundu ukona eo etagwo idolatry kana guhoya mihianano na andu no matume Kamau ona Ngai akwendete ona we mwega uigue tari we Ngai andu no makwambararia uigue tari we Ngai makwire maundu magwite marito maria mothe mangigwita o magwita ukaigua kaundu ini utongoria uria thomithagia tongoria na niguo ndirathomithagia Kinshasa na kuria kungi ndimeraga atiriri he maundu magiragia andu marikie wega uhoro utongoria wao kurikia wega wambiriirie utongoria waku na hari maundu mamwe maria magiragia andu marikie wega wa mbere ni uhoro ucio wa power inyochi na ukaga no ria andu marakuoya na magakwambararia nawe ukambiriria kuigua niwe Ngai niwe hoti wao ucio ni umwe wa maria matumaga andu mage kurikia wega ona wambiriirie thamari njega no thiete ukuheirie kuona riu yaku guikarira gate kauri pawe kambiriria gutonya thiini waku igagucorrupt ukambiriria kuoya riri wa Ngai tari we Ngai no Ngai ndariaga na riri na mundu ndariaga na riri na mundu koguo thiete wega agakurora o toria rorire andu haria magiaka Babeli niwe andu acio maugite
turenda gwaka tumukinyire na magiaka akamarora kaitu okai magiaka kothi ya mbere ya kere ya gatatu tumukinyire na makamberia kuigua urugari tondu guo niguo mundu aiguaga me akwe kumukora na ngaida magiririe make no makinya haria makinyire akiona andu matire na itheru ni me akugora andu matire na itheru akirona akiona nikigeka nigetha demonia ati ni uroni ngai kido kira kibata muno ni ruthiomi ta ruturaria nawe no ruthiomi ngucenjia mundu akiaria mundu etia ihiga aure ongi akaigua taramwira amuguthe na nyundo akaharuruka makiharagana uguo ni guthiaga uguo kuguo mutongoria no akinyo hau ni andu makwambararie kai arora tunareke ukinyo haria o riria wakuhereria ageka ate yenge ni nyitete 50 otigaretie +1 no ni ukinyire riu kwa riri wa ngai akeheria +1 ugacoka ukamiaga thank you Bishop Sagana icaikuine turiga kuona ma bishop angi kanona atongoria angi makanitha makiuga guikarwo thi ni president na mheshimiwa Raila kwariririo thayo kwariririo thurano kwariririo maundu matiganete angona magakinya handu makoiga thirikari ino egayanu ugiuga ati awita Bishop wa Goa ni ta Bishop wa Goa Kamau ohorosi wa guikara thi na kwaririria ni mwega muno na guti kindu kia gatandu mararariria tondu turari horo iguana na iguana uma ndu wa kwaraniria no ni muhituke ni mahinda agikorwo ni kwari horo wa kwaririria horo wa andu acieri horo cio ngiaririirio gatene hanini kireu tondu riu ri bururi ndungitura na mudi ya githurano tondu riu ona riu uguo nginya ungithiuruka na guku baraini ukuona utire undu andu mareka ugakora already andu ni matekete position ciao na hindi ciothe no githie kunyitithania andu na reto manyitithanagia undu uyo koragwo wi muritu muno ni position iria andu matekete nigetha magiene ria twitaga win ikoragwo kuringana haria andu matekete position maundu makwariria ni mega no ni mahituke ni mahinda tondu riria andu ningi matwire itua ria guthie igoti na nie ndi umwe wa aria matongoririe makanitha kuga wethi igoti-ini tiga gutwara andu bara na mundu agithie igoti-ini riria gwathio igoti-ini na gwacoka mahinda mahuthiko ria mahuthikite ihinda ria kwaria uhoro wigie riu githurano giki riu ni ithiru riu andu no maririe maundu ma uria me gwathirari tukerio uria tunginyitithania andu tondu regardless kana tuguthie njira iriku kana iriku no nginya turibatara kugia na mubango mwekinyaniru wega wa kunyitithania bururi witu no tutingiuga ati tari twariririe twambiririe kwaririria Kamau ni tutete maundu maingi muno tutete maundu maingi muno na kumoka na karia kanini ga thukuru karia githurano kiratumire kahinge thukuru mbere ya riria kahingaga baikare muci ihinda iraihu guthie o uria we form 4 acenjeirio date ciake ni ona mind yake reset na nginya riu uguo atekumenya uria kurathie na mbere guthie andu a biashara andu othe ndenda kuga andu othe kana ni githomo kana ni mukulima kana ni mubiashara ni tuhuthirite mahinda maingi muno ntu affectetwo na njira negative ni maundu maya magithurano na tungienda tuthurane turikie twambiririe process ya kuhonia kira turahonia tuthie na mbere na riu horo wa kuga andu maikare magayane riu ucio ti mwega cio ni horo guthira no wagithio muno ni Mr. Jagon arauga naretikania nawe na githomo kiria uratuthomithia Rucini he mundu urajira horo wa Jakubu na Esau niki andu cio metire Jakubu na Esau ni haria twarigie tuga atiriri andu mugatane wigagirirwo metha-ini mundu umwe akaigua arenda kuria wothe uria ungi na kuria twana tuciaragwo tutari tofauti kuri gakuigua nie muone wothe kana uikare kuri kare kangi gakuigua ono ngirengwo ni nyina na mendete ati kuri kaiguaga no washa ona kuri turakanaga muno maithori makambiririo guitika riu andu aciari uguo niguo magite Jakubu na na ni ukiwe ni gukiri umwe ukoragwo ari kuri mwana umwe ugithiaga ageka kaundu gagukenie ta muciari uguo riu ni rugano rwa andu acio no wendetwo muno ndiramenya mundu ucio arenda kuria uguo ndu kana arenda gutonyia horo-ini na njira iriku
no nĩ harĩ ũhoro wa mwana wenda gũkĩra ũrĩa ũngĩ nĩ harĩ mwana wenda gũkĩra ũrĩa ũngĩ thengi ndatũmaĩ